Gacario ri mwega kuri othe koroni ni heanaga namba ngikuhe namba mutuke Miss Kenya Gaceri. Uguo niguo andu makirinyaga manyinagira. Ni Bible verse iriku ikuheaga hinya ndira kuria kwinama? 1 Samuel 16 kamuhari ka 7 nginyaga 13 nindu yaragia horo wa hindi ria Samuel atumirwo guthie gwitiriria maguta family ya Jesse, na Jesse agiciria no korwo ni ciana iria ciina kiga kinene kana ciana iria ciragia no korwo ni cio cingituika atongoria ciatuma Samuel atumuku. No hindi ria amwirire uhoro wa kau keruruini na hindi ria getirwo kari Dauti. Koguo ni njiguaga ngirelate na verse ya Bible nindu hindi ria ndahoire giti gia Kirinyaga County kwina andu twa cindanaga nao mari na igweta mwekaine. No Ngai agitikira through andu ma Kirinyaga County na magituika makuhe kura ciao